Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu aikari a itũra rĩa Kariũa Gatũndũ ya rũgongo makoretwo marĩ nduma-inĩ kumana na kũhĩa gwa transformer itũra-inĩ rĩu. Na marĩa ndĩna mũgũkũ nĩ torĩa transformer ĩno yahũrire na transformer ĩno yahũrire rĩrĩa ngwa yagambire na nĩyatũmakirie mũno tondũ nginya ciana ona ũmũthĩ matirĩ magikara mena thayũ nĩ tondũ mwaki ũrĩa warĩ harĩa gĩtingĩ-inĩ kĩrĩa ũrona na maguta magĩitĩka nĩ kĩndũ kĩngĩgera ngero. Niĩ ndĩrahoya tu transformer ĩno natua gũcokio ĩtwarwo gĩtingĩ kĩrĩa kĩ bara-inĩ handũ ĩtangĩgera ngero. Na ũrĩa matukũ marathiĩ arĩmi a kahũa gĩthĩ-inĩ kĩa Ndekei mathiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra marana ngundi nĩ ũgitĩri wa kahũa kao, makiuga mĩaka ĩrĩ mĩthiru magerirwo ngero ya maĩ na mũtu nĩ tũrĩa nĩme kũrĩ na nduma o ta ĩrĩa ĩrĩ kuo. Nĩ tũrahonia kĩronda kĩrĩa kĩarĩ ho na ndingĩenda ũndũ ũcio ũcoke tondũ nĩ ũnduraga mũno wĩgiĩ kahũa karĩa kairwo. Tondũ nĩ ngũririkana wega hĩndĩ ĩyo ona thitima gũtiarĩ. Rĩu nyingĩ rĩ thitima nĩ yahũrwo haha nĩ ngwa gũtirĩ. Kahũa kanũ gacuthagĩrwo nĩ mĩkora kandara mwaka tũtirĩaga na thayũ. Maugĩte thĩna ũyũ rĩu ũmacũngĩrĩirie amemba amwe a gĩthĩi gĩkĩ kuoya ũigĩrĩrĩki wa kũrangĩra kahũa kao ũtukũ. Rĩu kahũa gaitũ tũrandĩka handũ ha memba atatũ andũ memba 10 nĩo maroka kũraria kahũa na nona ĩyo no hathara. Nĩ tũkoretwo twĩna ihinda rĩritũ thĩinĩ wa mĩeri ĩyo ĩrĩ na wĩra nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ makĩria tondũ wa wagi wa thitima, no nĩ tũkoretwo tũkĩnjikaca biũ kũiga ũgitĩri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aikari oho maugĩte atĩ nduma ĩno nĩ ĩtũmĩte mahinga mawĩra mao marĩa matũmagĩra hinya wa thitima. Kwĩna thĩna ũngĩ tarĩu gũkorwo thitima ici nĩ irutaga mawĩra maingĩ ona mĩciĩ-inĩ ta ĩyo rĩ andũ acio no marakaya no ndaigua nĩ marakaya nĩ ũndũ wa wagi wa thitima ĩyo ũtukũ tondũ rĩu rĩ atumia nĩ agũkĩra ũtukũ kũharĩria ciana angĩ gũkama thitima nĩ twakonectire kila mahali. Ũguo guoya ũcio wĩkuo nĩ tũngĩenda Kenya Power tũtige gũtengerera rĩrĩa gũtukire. Ĩndĩ kũringana na abithaa mũnene wa kambuni ya KPLC mwena wa Gatũndũ Josephat Mwangi augĩte atĩ nĩ marĩkĩtie gũtũma ihoya rĩa kũneo transformer ĩngĩ akiuga yahota gũka kiumia gĩkĩ. Ngũmoria na gĩtĩo tu kĩnene ma na nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hathara ya kahũa arĩmi marauga atĩ kahũa raundi ĩno kaiywo no gũtemanga mahande thara hatirĩ ũndũ ũngĩ marenda. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Kariũa Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.